Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwinyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Wina
rwa Ngai indere na ruo idaga ndithikire ngoro itari na thayo mushayo nitayaga maithori nĩnjitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩhererie maruo eheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Hana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo eheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũgũnda, nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo nyũmba, wanathinĩkanio ũgĩtunywo benefit ciaku, wanathinĩkanio ũgĩtunywo ciana, wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũthuri, ũgĩtunywo mũtumia. No Ngai ũrĩa twendete, andũ arĩa marĩonaga kũrĩa guothe ũgereire nĩmekũgwata kwĩhoka Jehova nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai ũrĩa arekereirie igũrũ rĩaku, na magetigĩra Ngai ũyũ mũno na makehoka Ngai ũyũ mũno nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai witũ akũgereirie. Nĩ kũrĩ na mĩario ya nario mĩũru igũrũ rĩaku, we ndũngĩteithĩka, we ndũngiumĩra harĩ ndũngiuma harĩ ũrĩ. No rĩrĩ, andũ arĩa manoiga ũguo, Ngai witũ nĩekĩte ũndũ igũrũ rĩa ũtũũro waku na makorota makoiga Ngai waku nĩ Ngai. Ũguo nĩmekwĩhoka Jehova nĩ tondũ wa ũtorania ũrĩa Ngai witũ agũtoranĩirie naguo. Andũ aingĩ marĩonaga mawĩko marĩa Ngai aragwĩkĩra magetigĩra Jehova. Na reke ngwĩre, rũcinĩ rũrũ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka mega nĩmekũgacĩra nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova Ngai witũ. Maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka nĩmekũgacĩra. Project ciothe iria wĩnacio nĩ ikũhinga nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova na magwate kwĩhoka Jehova. Moige Ngai wa gĩthirĩ nĩ Ngai, Ngai wa Roici Ndamaiyũ nĩ Ngai, Ngai wa Margaret Wairimu nĩ Ngai, Ngai wa Esther Angel nĩ Ngai, Ngai ũyũ wa Ida Roberts nĩ Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Milika Gĩtaũ nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Karo Wacuka nĩwe tũgũtũũrĩra.
uyu ngai wa Mirigitu niwe tuguturira, uyu ngai wa Benedita Ndegwa niwe tuguturira, uyu ngai wa Mirirobi niwe tuguturira. Andu ni mekuruta wira na makuorote muige ngai uyu wa Saraji niwe tukuinamirira, ngai uyu turahoya, ngai uyu warahoya niwe tukuhoya, ngai wa Nancy Wanjiku niwe tukuhoya, ngai wa George Kiari Margaret Wangari niwe tukuhoya, ngai wa Sarah Muchai niwe tukuhoya, ngai uyu niwe tukunenehia tondu wa maundu mari ureka makamakia andu, tondu wa maundu mari ureka andu magetigira utoraniirio ni Ngai. Mwathani witu arogocwo muno. Andu ni megukuorota na weterere andu makuorote na maundu maria mothe wandikite meciria-ini maku, maundu maria mothe wandikite ngoro-ini yaku, menya gutiri undu utegukinyanira nigetha ugocithie Ngai, gutiri undu utekuhinga nigetha wambararithie Ngai, gutiri undu utekugacira nigetha ritwa ria Ngai witu rigocwo iguru riaku. Ngai kungikinyanira ni urenda kwigocithia iguru ritu nigetha thu imenye niwe twihokete na andu aya magwate gukwihoka. Tuhingirie maundu maria mari mbere itu, tuhingirie maundu maria twiritheirie, tuhingirie maundu maria turabatara nigetha thu ifate gukwihoka, ihote gukwihoka na ihote kwanirira ciuge na tunua twao Ngai witu ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Rucini ruru ni kuri andu mathiereirwo goini, ni kuri andu mathiereirwo raguri-ini, ni kuri andu mathiereirwo hoi-ini wa mihianano, angi mathiereirwo ni ma sister in law, angi mathiereirwo ni ma brother in law, angi mathiereirwo ni aciari ao na tata wao. Magongona mothe mararutwo nigetha maundu maitu mathatire moko-ini maitu. Gutiri undu ona umwe guthata na gutiri undu ona umwe guthaha, na twaharagania magongona mothe mohoi wa mihianano na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na twaharagania magongona maya na mwaki wa Roho Mutheru, na twetigithukania na andu aya tutiri ngwataniro na arogi, uguo rogi wao ndungitunyita. Tutiri ngwataniro na hoi mihianano, uguo mihianano yao ndingitukinyirira. Tutiri ngwataniro ona gwakinyana ni guciaranirwo tuciaranirwo nao, ona gwakinyana ni kugurwo maguritwo gwitu, tutiekinyirika. Tutiri ngwataniro nao, twikirite ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru matingitukinyira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Roho wa Ngai agie iguru riaku, hinya wa Ngai agie iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ugutoranirio ni Ngai, ni gutoranirio ni Ngai, ni nguririkanwo ni Ngai, ni ukuririkanwo ni Ngai. Hinya wa utoria kuina rwimbo rweru rwi iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aingi mari ona goguo magetigira Ngai makoiga twageririe kuroga githiri witu ndarogekire, twageririe kuroga George Kiarie witu ndarogekire, twageririe kunina Mirirobi ndathirire thiini wa ritwa ria Jesu. Twatengeranitie na Waithira na ndakinyirikire, twatengeranitie na Reco Chege witu na ndakinyirikire. Nimekuina rwimbo rweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nimekugeria kuga ni twageretie gutengerania na Agnes Kimani, ni twageretie gutengerania na Loisi Muthoni, no matiakinyirikire. John Kahigi aya matiakinyirikire ni tondu wa ruirigo ruria mekireirwo. Gutiri undu guthatira kigongona-ini giki na gutiri undu guthatira moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na kuria guthietwo matura maria moimagaritwo ni ahoi mihianano makigeria kuoha indo ciaku, makigeria kuoha mikire yaku ya maundu, twakia mwaki wa Roho Mutheru na twetigithukania nacio. Maretua ni matukuhiriirie muno ati nigetha matunyitukie nogo na uraguri, mathatie ciana citu no hoi wa mihianano, mathatie biashara citu no hoi wa mihianano, cituitie thata thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Kiria wirireirie na kiria onengereirio ni Ngai ni gigukinyanira, ni ukuhotanirwo ni Ngai na ni uhotanirwo ni Ngai. Thi ni kumake kumaka, arata ni kugegeara mekugegeara, ni mekuona utugi wa Ngai, ni megwitigira Ngai uria uguthurite na Ngai uria ukwamurite na Ngai uria ukwihokeire maundu manene, na ni mekugwata kwihoka Jehova. Muiyo twageririe kumuthira ogo-ini
akirema, twageririe kumuthiururira mbogo akirema, ambiriirie gwaka ploti tukigeria gucithiururuka na nguku, tukigeria kuiya muthanga na kagoto tuthii tugaciroge akirema. Uyu ni Ngai uria tugutungata, tondu Ngai wake ndarogekaga, Ngai wake ndohekaga. Twageririe kuoha biacara yake ni kwaremire, twageririe kuoha ciana ciake ni kwaremire. Utorania wa Ngai wi moko-ini maku, tondu macio moko nimo mathukumaga, macio moko nimo methaga indo, macio moko matikuohwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kiria Ngai akurathimite nakio, kiria Ngai witu akwihokeire ni gutoranirio ni Ngai, na gutiri kindu giguthata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aingi marionaga uguo na magetigira muno magwate kwihoka Jehova, magetigira magwate kwihoka Jehova. Andu marionanagia ni atia, mwikire wa maundu ni atia, mundu uyu tutunganite tukanyitana moko, tukageria kumuhoera thire ndarathira, tukageria kumwambarariria bara itiramukinyirira, tukageria kumwathiriria ikuo itiramukinyirira, tukageria kumwathiriria mirimu ndiramukinyirira, tukageria guthinikania ngoro ino ndirathinikana, ni tondu wa utorania wa Ngai witu, nigetha kirindi kiu kigwate kwihoka Ngai na makorwo magitigira Ngai uria wendete na Ngai uria waragia uhoro wake. Turi atoranirie ni Ngai, turi arwirire ni Ngai, hinya wa Ngai witu uri iguru ritu, ndukae gwitigira mundu na mwari wa ithe witu, na ndukae kurwo ni hinya. Ona kungigeria gutunganwo get together ya family, matungana mari andu 200 o makuorotete makiegutoria, tondu aria mari mwena waku ni waingi, uria wi mwena waku ni mutorania, na ndukae kuriganirwo. Maguru maku amakinyithitie ihiga iguru, na ihiga ni Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno, muthamaki wa thamaki. Ni njui ni kuri andu moimagarite, ni kuri andu mena thiku igire kuma moimagarirwo, ni kuri andu mena thiku igire kuma mathirwo rugendo, no ta uria Ngai aturaga muoyo, tondu Ngai wakwa ni mwihokeku, na Ngai wakwa ni muiguatha, Ngai wakwa ni mutugi, arotoraniria andu aya, arodoraniria, arogutoraniria, arokuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu meriragiria giti kiu ikaragira, wabici-ini iyo ukoragwo, ona moragio ungikuite thikwo maikarira giti kiu. Ni kuri andu moragio ungithira atia nigetha moe indo ciaku iria winacio, ni kuri andu moragio ungikua atia magae migunda iyo winayo. Ndiwikua na ndiwithira thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tutiithira, ni uira mekuruta moiga ya twageririe kumanina na matiathirire. Ngai tuiguirire tha no tuhotanire, Ngai tuiguirire tha no turirikane, ni tondu turi mwena waku Mwathani. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai ikira rwimbo rweru tunua-ini twitu, ikira rwimbo ruo goci tukugocage, tondu we niwe Ngai witu. Andu aingi ni marionaga uguo na magagwitigira magwate gukwihoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aingi miako yao ni yohirwo ni daimono, ndohora miako yothe yohetwo ni Saitani, ndohora migunda yothe yohetwo ni Saitani, ndohora indo citu ciothe ciohetwo ni daimono, na ndahoera moko maitu rucini ruru rwa muthenya wa umuthi tume cioho-ini cia mathiri thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, muru wa Ngai uria wi iguru muno, arogutoraniria thina-ini uria wi thiini waguo. Ni urutitwo ni guoko kwa uria uri hinya, ni guoko kwa uria utoranagia, Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Tutigutorio ni mbara, ni kuri magongona maraire makirutwo tuko umuthi, no konio macio ni magongona mararutirwo mwena muna mathakame. Icio ni mburi irathinjwo, icio ni nguku irathinjwo, na irathinjirwo igongona-ini cia uhoi wa mihianano. Magongona maya mothe ni ndamaharagania thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twi guoko-ini gwaku Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Twi guoko-ini gwaku muthamaki wa thamaki, twi guoko-ini gwaku wi uri hinya na wi uri uhoti thiini wa ritwa ria Jesu. Nacio mathiite kuruta magongona mogono uraguri, toria Ngai uturaga muoyo, mambiriria maga kwirira na maga kugaruruka, ndathiriria ikuo thiini wao thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, nigetha kirindi giki kimenye na gitaukwo Ngai uria turaria uhoro wake ni uriku, Ngai uria turaria hinya wake ni uriku, Ngai uria turoiga ni atuhandite maguru maitu ihiga-ini ni uriku. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo
turi ohore na turi ahotanire thiini wa ritwa ria Jesu. Andu aingi marionaga uguo magetigira Ngai mona uria tutoraneirio, mona uria tuhotaneirio na mona tutirathira thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Maroho mothe maria meriraini maria momagia migunda ya mithabibu ya andu a Ngai ndamaharagania na mwaki wa Roho Mutheru. Ndetia muraika murui mbara, ndetia muraika wi mituki uria turwagĩra na uria urwaga mbara citu riria mbara yarura riera-ini ona riria mbara yaneneha riera-ini. Ngai turuwirire no tuhotanire ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Nduirira na uhotanire, nduirira na undoranirie na ndehitha guoko-ini gwaku handu itangikinyirika ni thu na handu itangikinyirika ni Saitani na andu ake thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa mathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maithima na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Na ngakena nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũhe mĩhũmũ ĩno ahĩ nĩgetha njĩtĩkĩre kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki. Ngai witũ nĩ atheretie na akanyamũra na thakame yake, akangunĩka na thakame yake na akanjĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. We nawe ũrotherio na ũrwamũrwo nĩ thakame ya Jesu Kristo no kunĩkwo na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno
na Ngai uyu agwikirire ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ni njui wi mwamure, ni njui wi mutherie, ni njui wi mwamure, na ni utugitwo no tugi wa Ngai. Ngai witu akurathime na gwike wega. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini, na wi karibu sana thiini wa utungata-ini utuhetwo nawe ni Mwathani, nigetha hinya no tugi wa Ngai witu ikorwo ire hamwe na ithui, tunyitanire twambararie ritwa ria Ngai, tugoce ritwa ria Ngai na tunenehie ritwa ria Ngai. Tutiriganite na gukorwo turi nawe mahoya-ini ma rucini, no maundu mothe ngwiraga mekikaga kwa wega kuri aria metikitie Ngai. No tugi wa Ngai witu urogea hamwe na ithui, na ni wega ni tondu andu a Ngai ni marathie mohigite, ni marathie magimarite, ni marathie makiririirie wega, no ndu ucio gatukenia muno na tukera Ngai ni wega ni tondu no munyitireire wira wa Mwathani. Tutanaingira mahoya-ini ni mo tuguthikagiriria, ni turari tuingire ira hwaini, no haria turathire na Reverend witu turacererwo turakinyaga thaa 3:30. Uguo tutingirahotire kuingira ithaa riu ni tondu ni turacereirwo muno, no tutirari mihango-ini itu, turari o mihango-ini ya wira wa Mwathani, na haria turari Ngai witu ni aratuhotaneire, na Ngai witu aratwarana hamwe na ithui, na kuragia na hinya ona uge wa Ngai. Ona no turahoire nduke mwe 2-3 mundu umwe 3, na tugakiona turari o wira-ini uria Ngai arathanite turute muthenya wa ira. Ngai amurathime na mwike wega. Umuthi ni muthenya wa Friday, ni muthenya wa Thursday, na thiini wa bururi-ini wa Kenya umuthi guku thaa ici ni thaa 11:31, na Ngai amurathime. Onawe wi hari uriri tarora unjire ni thaa cigana. Bwana asifiwe sana. Na ukirora unjire ni thaa cigana ri, rekei tuhoe nigetha twambiririe mahoya ma rucini, na Ngai ni eguturathima. Twagutia muno we Ngai wa iguru, twagutia we uyuirwo ni tha no tugi, we Ngai kigongona kia matu-ini we utacenjagia na utagarurukaga. Tutherie tu na thakame yaku irira itikira mutharaba iguru. Twahoya gutherio ni thakame ya Jesu Kristo, twahoya gukunikwo ni thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Twahoya kuiguirirwo tha ni hinya wa Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia, no horo wa Ngai witu wa ma ni ukwaga thiini witu. Twahoya kuiguirirwo tha niwe, twahoya Ngai kigongona kia matu-ini witikire gukorwo uri hinya witu no hoti witu. Ni tugomanite haha na athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, naya matiagagite twikuona tutari kuo ni makiririirie wega-ini waku, ni makiririirie kiugo-ini giaku, na Ngai kigongona kia ma we utacenjagia na utagarurukaga, hinya waku ni wonekanite iguru riao. Twahoya gutherio na kwamurwo niwe ni tondu ni twiciritie meciria mathuku. Twahoya kuiguirirwo tha niwe, ni twiga na mugambo munene aria mari mabururi ma nanja na aria turi thiini wa bururi wa Kenya, twanyitithania mugambo uyu twiga gutire Ngai ungi tawe, na gutire hinya ungi ta waku, gutire uhotani ungi ta waku, gutire thayu ungi ta waku, na twiga ni tutuite matua mega na marumu kwaga gukerura mwena wa motho kana mwena wa urio. Tukianagirira Ngai wakwa Mwathani wakwa, ni tuguthie tukianagirira tukiugaga Jesu ni Mwathani, no tutikwehoka na tutigwetha mwaki wa kungi, tutikuhanda na tutikugira miaki ya kungi, tutigutukania kigongona giki utuhete Mwathani. Jehova ohane mecitu, tutikae gukuhitiria tukiaria, oha meciria maitu, tutikae gukuhitiria tugiciria, twetherie na tweyamura na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Rucini ruru twi moko-ini maku, we niwe Ngai witu, we niwe gikeno gitu, we niwe thayu witu. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya Mwathani, na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Rucini ruru Mwathani, itikira kumaiguirira tha, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira Ngai kigongona kia matu-ini gutunyita guoko ariwe,
we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa gũtũthereria meciria maitũ na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba-inĩ, ũtũthereirie ngoro ici citũ, ona nĩme ici citũ na mĩrĩ ĩno itũ, ũkamĩtheria na ũkamĩamũra. Tũteithie gũikara kiugo-inĩ gĩaku, tũteithie mũthamaki wa thamaki gũikara njĩra-inĩ ciaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, ndakĩhitha na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩria kĩgongona gĩkĩ rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, hitha kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa wĩkĩte, nĩtuonete hinya waku, nĩtũiguĩte ngumo yaku, nĩtuonete ũkĩruta wĩra hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, twakwĩnyihĩria mũno tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, tũririkane tu Ngai kĩgongona kĩa ma, ndũkae gũtũtiganĩria tũkĩreraga maithori. Nĩ kũrĩ na ruo bũrũri-inĩ, nĩ kũrĩ na ruo thĩ ĩno, no Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa aku athingu na arĩa atheru, ndwĩmatiganĩria ruo-inĩ rũrũ, ndwĩmatiganĩria mathĩna-inĩ maya. Jehova, nĩ mahinda marĩa ndungata yaku Amosi yaririe andũ magatũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. We Ngai, tũma ũtheru na ũthingu witũ ũgacĩre, nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Isiraeli ona mathiĩ rũgendo rũritũ, ndwamatiganĩirie, watwaranire hamwe nao. Ngai wakwa Mwathani wakwa, no kĩmahe Musa amatongoragie maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai wa Isiraeli rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Isiraeli rĩa nyota, Musa anyotaga hamwe nao. Isiraeli rĩa hũta, Musa hũtaga hamwe nao. Nĩ mũtongoria wa magegania wa mahete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ we nĩ ũĩ gũthura, we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ thengio nĩ gũtũthurĩra kĩgongona gĩkĩ, nĩ thengio nĩ gũtũhe ha kũrokaga rũcinĩ, tũgagũthaitha na tũgakũhoya Ngai wakwa Mwathani wakwa, na tũgakwambararia mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera arĩa aitũ marĩ gũkũ bũrũri wa Kenya, arĩa Ngai kĩgongona kĩama mataraigua mĩĩrĩ wega, arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ ona marĩ mĩciĩ-inĩ. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera arĩa othe Mwathani marwarĩte, marĩ aitũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ thibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ. We mwĩki wa maũndũ manene, we ũhonanagia, nĩ ngegetio nĩ ũira waku, nĩ makĩtio nĩ mawĩko maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona kũrĩ hĩndĩ twakiraga tũkeyũria kana nĩ tũraiguo na kana nĩ tũrathikĩrĩrio, na kana twahoera andũ nĩ mamũkagĩra ciama, ona kana nĩ mamũkagĩra ũhonio. Nĩ ngegetio nĩwe Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ tũiguĩte ũira, matũ maitũ makaigua, maitho maitũ makeyonera, tũkamenya ti itherũ wĩ Ngai ũkoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twarana hamwe na ithuĩ. Rũgendo rũrũ twĩ moko-inĩ maku, tũtiĩtigania wĩra ũyũ waku, tũtiĩhurunja ng'ondu ciaku. Nĩ gũcokanĩrĩria tũgũcokanĩrĩria, iria ithinĩkanĩtio Mwathani, iria itarĩ na mwĩhoko cihe mwĩhoko, arĩa matarĩ na gĩkeno mahe gĩkeno, arĩa matarĩ na thayũ mahe thayũ. We ũrũagĩrĩra atumia, we ũrũagĩrĩra athuri, we ũrũagĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ruĩrĩra andũ aya Mwathani, Ngai wakwa Mwathani wakwa, Jesu kĩgongona gĩtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno, nĩ twakũnenehia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe.
tutikuhoya mihianano ithui, tutikuinamirira ngai cia Baali. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩgũtungata ngai cia thĩ, ndĩkũinamirira andũ arĩa marĩ hinya ona kana arĩa marĩ igweta. Tũkũgoca ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tutikuhoya mihianano ithui, tutikwambararia ngai cia Baali ithui. Nĩtũreganĩte na tũtikũrũmĩrĩra atongoria tumumu, tũtikũrũmĩrĩra hunjia tumumu. Tũkũrũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ na ngoro citũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno Mwathani, rĩithia thuri aitũ na atumia aitũ, rĩithia ciana citũ cia anake na cia airĩtu, ona tũhĩĩ na tũirĩtu, ona ciana cia ngenge Mwathani. Tũrĩithĩrie rũciaro rwitũ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũra, rĩthamakĩte ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ. Jehova, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na mawaganu, gũtũthura na gũtwamũra, no gatwĩhokera wĩra ũyũ Mwathani. Tũteithie tũũrute na meciria matheru, tũteithie tũũrute na ngoro theru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũhũnagia andũ aku, hũnia andũ aku arĩa marĩ na ng'aragu. Jehova, we ũkoragwo ũgĩkumbatũria guoko gwaku, we ũnganagia tũtata mwena wa itherero, mwena wa mũhuro, mwena wa rũgongo, mwena wa nakĩanda, ũgatũcokanĩrĩria ũgatũrekia twĩ mbura. Nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku. Na tondũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũiguaga na twakũhoya nĩ ũtũheaga. Ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu athĩnĩkanĩre hamwe na andũ arĩa matarĩ athingu. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtũthikagĩrĩria, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakũnenehia, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno, tondũ nĩ ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Ĩtĩkĩra kũririkana andũ aku arĩa marĩ na maruo, arĩa marĩ na ng'aragu, arĩa marĩ na mathĩna maingĩ. Jehova, ohora andũ aku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩkwĩra ririkana kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Jehova Jire, ririkana gũthĩnĩka kũrĩa mũrũgu arathĩnĩkire nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩũmbe, ona arathĩnĩka nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Ririkana igongona rĩrĩ rĩrarutirwo thĩ mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Jehova, ũtũiguĩrĩre tha. Ririkana we Ngai wa igũrũ, mĩtũnda ĩrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie arahũrirwo mũrũguo, ĩrakuire mĩrimũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana kĩnyũrũri kĩrĩa aranyũrũririo nakĩo nĩ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, no gũtiatukire matarutĩte ũira tũnua-inĩ twao, makoiga ti-itherũ oima mũrũ wa Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana hĩndĩ ya maruo na mathĩna, we Jesu kĩgongona gĩtheru, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. We Ngai wa igũrũ, mũthamaki, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno mũrĩithi mwega. Tũhotanĩre kũrĩ roho wothe wa ũiru, tũhotanĩre kũrĩ maroho mothe ma kuma kusimu, tũhotanĩre kũrĩ ũhoi wa mĩhianano, tũhotanĩre Ngai nĩ tondũ wa mawaganu marĩa marĩ thĩ, tũhotanĩre no tũiguĩrĩre tha. We Ngai ũtacenjagia,
wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mũgambo waku nĩ mwarie na nĩ mũnene, tũhe matũ ma gũtaũkwo mũgambo waku, tũkaigua na tũkamenya ũrĩa ũroiga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ waragia, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũgũthikagĩrĩria. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ thengiũ, Ngai nĩ wega. Ona kiugo gĩaku kĩagarũrwo, ithuĩ tũtikũgarũra kiugo gĩaku. Ke tũikare mũgambo-inĩ waku, tondũ nĩ tũkũiguaga. Kwĩrirĩria gwitũ nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ti ngumo ya thĩ, ti gĩtĩo gĩa thĩ, no nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ gũtigĩrĩra nĩ gĩakinya. Jehova, tondũ mũrĩithia gakena, ona nĩ cioimĩra ciothe. Tũiga we wĩ Ngai, tũiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai, ihinda rĩrĩa ũtũhete hinya wa kũhunjia, twarana hamwe na ithuĩ. Ihinda rĩrĩa ũhete ihinda rĩa gũtungata, ndongoria rĩwe Ngai. Athuri manahĩtithia andũ a kanitha, atumia a kanitha manahĩtithia andũ, ahunjia manahĩtithia andũ, no Roho waku Mũtheru ndangĩhĩtithia. He matũ ma gũkũigua, he ngoro ya gũkwenda, na ũhe wathĩki. Nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndigĩrĩre kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩ gĩothe nĩ kĩahonoka na kĩoimbũra kĩoiga Jesũ nĩ Mwathani. Tuohere Ngai, twarana na ithuĩ Jehova. Marakara maku nĩ maingĩ, no ndũgatũkinyĩrĩrie ũru ona ũrĩkũ. Nĩ tũherete Mwathani, nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ngĩthaithanĩrĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao, na ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai, ndetĩkia wĩ Ngai, ndetĩkia nĩ ũhotanaga. Nĩ thengiũ Ngai, mũgambo waku Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete kũũkũrana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Athuri aya arĩa marĩ itanda-inĩ mohore, atumia aya arĩa marĩ itanda-inĩ mohore, arĩa marĩ maruo-inĩ mathengie maruo-inĩ, arĩa maranyamarĩka manyamarũre Mwathani, arĩa hinyaru mekĩre hinya Ngai wa igũrũ, arĩa hũtu mahe gĩa kũrĩa. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ithuothe twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mwathani muno Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩramũmicĩte mũno nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na tũgakorwo twĩna maũndũ manyitanĩte na mothe no nginya tũngĩrakĩmahingirie tondũ nĩ maitũ, na ũthiaga kumĩra ũũ hakoimĩra ũũ, na mangĩ matũbataragia ithuĩ in person, na tũgakorwo no nginya tũgĩthiĩ. Although no tũkenaga rĩrĩa tũrerutĩra wĩra tondũ na waruti a wĩra nĩ angĩ, no Ngai agũteithirie kũhe andũ a ngoro yaku, no Ngai agũteithirie kũhe andũ ehokeku, na tondũ naguo wĩhokeku wa Ngai nĩ wonekanaga maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutaga kiugo kĩa Ngai, na nĩ harĩ na maũndũ mamwe tũgũcenjia ona woro-inĩ, tondũ andũ nĩ marathiĩ rĩngĩ makaga concentration ya kiugo kĩa Ngai. Ũguo maũndũ marĩa tũgũcenjia ũiganĩre namo, tondũ ithuĩ bata witũ nĩ mũndũ aigue kiugo kĩa Ngai, na rĩngĩ nĩ tũrahĩtũkwo nĩ maũndũ kana mĩgambo ya Roho Mũtheru, tondũ rĩngĩ nĩ tũraga gũ concentrate wega. Ũguo maũndũ macio mothe no tũkũbanga, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Wendi wakwa ti nyonekane haha ũguo, wendi wakwa ti nyonekane woro-inĩ ngwetwo rĩtwa, nĩ tumĩte level-inĩ ĩyo na tũgakinya level-inĩ ya ũtugi wa Ngai. Na ũngĩtũra kĩrathi-inĩ kĩmwe nĩ ũkĩmenyagĩra na wahota gũkora nĩ watuire kĩgongona ndini. Bwana asifiwe sana. Na ũkore nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa kaoti-inĩ tũtekũmenya, handũ ha kũ-praise Ngai tũra-praise andũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ wega na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ ũgũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, nĩ ũgũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Wendi wakwa nĩ tũkonana kũrĩ o mũthenya ũrĩa gĩkinyaga hihi tũgakĩaranĩria na tũgakorwo tũrĩ o ũndũ ũmwe. Tũtigeke ũrĩa ndũrĩrĩ ireka na tũtigeke ũrĩa akaridei mareka. Ithuĩ bata witũ nĩ kũhunjĩria andũ kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha makinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkuo. Nĩ twatiganĩrĩire nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa Jeremia 20, na nĩ twaririe nawe mũno mũno ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Pashuri, na tũgĩkorwo nĩ tũiguĩte kiugo kĩu na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũkĩmenya Pashuri nĩ agarũrĩirwo rĩtwa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, na agarũrĩirwo o ũnabii-inĩ wa Jeremia, agarũrĩirwo o rĩrĩa ecirĩtie nĩ oha Jeremia, no kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake ndahotete gũkĩoha. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa Jeremia na ngona gatagatĩ-inĩ ka wĩra mũingĩ ũrĩa Jeremia arutire, nĩ arutagĩra nation wĩra, nĩ arutagĩra thĩ yothe wĩra, bũrũri wĩ wothe nĩ arutagĩra wĩra, na nginya ona kwĩ handũ nake hakinyaga akaruma iciarĩro rĩake, akaruma mũthenya ũrĩa aciarirwo. Nĩ twanathoma tũgeciria hihi no Ayubu warumire mũthenya ũrĩa aciarirwo, na ndirĩ handũ thomete nginya hau nginyĩte, na no tũgũgĩthiĩ na mbere tũkaigua Jeremia nĩ arwarire, tũkaigua Jeremia nĩ agĩire ironda mwĩrĩ, no oronake nĩ tondũ wa ruo rwa wĩra wa Mwathani, onake akĩruma iciarĩro rĩake. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ wa Ngai nĩ akinyaga handũ akaga gũtĩo nginya itũra rĩrĩa rĩrĩake. Ta ndũgecirie gathanjĩ ndĩ mũtĩe mũno, kwanja handũ na hau ũguo tũraikara mũnjame andũ manyararĩte mũno, makanyarara reverend mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩrĩo iciarĩro ritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
onawe kuu kwanyu nyararitwo muno wiragwo more wa ng'ania ndaragiukire kana akorwo hari ritwa ririo twitwo thiini wa itura na nduri ui tareke tuhuthire andu aria mari thiini wa bururi wa Amerika mu Amerika ri guku muthungu guku Bwana asifiwe sana maritwa ma kinyururi maritwa maria witagwo we ni umoe okorwo ikaraga kataro ke mu kataro ni arokire mwarafu ni arakinyire ugatugana na andu kona matheka maririkana mareragwo we riu ni watwikire mwarafu Ngai arotuiguirira tha na ndutuagwo ritwa ni neiba cia kuria komborete utuagwo ritwa ni kihumo giaku ruo ruru rukigita kuingira thiini wa ngoro ya mundu gwitwo Jeremia akiruma iciariro riake wiciragia ni wega ureka ugakora no uru ureka na ukagirirwo gokirirwo ni nginya macibu maitura ukagirirwo gokirirwo nginya ni andu a itura riu na ndukanaigwe wina thina tiwe wa mbere Bwana asifiwe sana tiwe wa mbere Jeremia agikirwo uguo akimenya ruo ruria ndina ruo ona kabaita ngiaciarirwo ini muwi ndireciragia uhoro wa pressure iria andu a Ngai makoragwo nayo na methagirwo nginya metha-ini ya kurira methagirwo nginya mithiire-ini barabara-ini no ni Ngai utoranagiria andu ake ni Ngai uhotanagira andu ake Ngai witu akurathime muru na mori wa ithe witu twihinda-ini ria kumiriria ruo twihinda-ini ria kugerera mwaki-ini no tutigakinyirirwo ni ihinda ria gutumura kanua turume matura tutigakinyirirwo ni ihinda ria gutumura kanua turumio na aria turiganitie nao tutigakinyirirwo ni ihinda turumio na aria matuiguagira uiru tutigakinyirirwo ni ihinda turumio na aria matuohagiria mikira-ini ya bara riri ni ihinda ria gutumura kanua na kuga Jesu ni mwathani na guthii na mbere na wira ona wohetwo ta Jeremia Ngai witu ni mwihokeku ureciria ni andu igana makuorotaga ureciria ni andu igana makuorotaga ureciria ni andu igana maikaraga thi magakwaririra ungimenya ri ona tangikiinuka ndungiinuka ndungiuka kuona andu mucii no tondu we wi muthure na wi mwamure ni gukiririria utorie ni gukiririria na ni ugutoranirio mwathani arotuiguirira tha muno tawiciria atiriri Jeremia arohwo ndungu-ini niki mandiko maigaga akimuohererithia ndungu-ini niki giki kiratumohwo ndari mundu oragite ndari kindu kia mundu aiyite ndari mundu atunyite kindu giake na njira ya wara Bwana asifiwe sana no kiria kiri thiini wake nikio kianyariragwo onawe kiria kiri thiini waku nikio gigukorwo gigicario Bwana asifiwe sana moko maku ni marathime ni maiguagirwo uiru tondu moko maku manyita kindu no gutherema githeremaga Ngai witu ni mwihokeku ni kuri family imwe gwitu njui irathimirwo biashara nginya tucucu nginya tuguka twao ona matithomaga ukaigua mbiriria wira wa mburi
tiagiraga mburi na guku kwa Maathai akagira cia mbere mwagira nake akakendia ciake agutigo hau na akagira ingi agakorwo tari wani na cia mbere cia gatatu ri mugatwarana mundu ucio mwe hamwe mwagirire mburi igana rimwe nake agakendia ciake igithira na thiku imwe akigira cia keri ni kurathimirwo iro cio ti urogi tondu ringi metikitie no urogi. Bwana asifiwe sana. Akigira cia gatatu 300 ri niguo nawe ranina twaku na ndurihitwo mbeca ciothe ni utigitwo na thira alafu riria wira wegu ucio menye niguo riaga muno uguo na mbeca nyingi ni irio rite. Bwana asifiwe sana. Ugakora akigira ria gatano ni agura pick up ya kwigiragira mburi marathimitwo uguo. Ndahena example na mburi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona we wĩ mũrathime, moko maku nĩ marathime, magũrũ maku nĩ marathime, kĩrĩa gĩothe ũrĩhutagia no kĩrĩtheremaga. Wona twaikara wega-inĩ no tũgĩne wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo kĩu nĩkĩo Pasuri arageria gwetha. Kĩheo kĩu nikio kirenda wohu, nikio kiracario nigetha wohu, urario ndungu-ini ona urario thina-ini. Bwana asifiwe sana. Na rugendo ruru Jeremia ni ekugera tumathina-ini tuingi, no ti Jeremia uragio ni kiria gi thiini wake. Nduri wathitangirwo indo ciene, uthitangagirwo indo-ini ciaku. Nduri wanyararirwo indo-ini ciene, kaingĩ nyararagwo nĩ kĩheo gĩaku na kĩrĩa wĩ nakĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Jeremia nĩ ngwendaga ũmwĩcirie na njĩra ĩngĩ, no mũrore na maitho ma kĩroho, no tongorio nĩ Roho wa Ngai, ugerie kwĩgiritania na Jeremia na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ũrore wone atĩrĩrĩ, we tarĩu ũngĩnyitwo nĩ kanitha wohwo rĩ, ũngĩruma na irumi rĩkũ? We ũngĩnyitwo nĩ kanitha ona ũingatwo rĩ, ũngĩruma na irumi rĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũngĩũkĩrĩrwo hanini nĩ itũra atĩ nĩ ũrahunjia na ũkanĩrĩra na gakero rĩ, ũngĩrumana na irumi rĩkũ? Bwana asifiwe. Ta wĩroranie na Jeremia. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya Ngai nĩ eharĩirie ũtuĩke ũmwe wake ki nĩgetha akũhũthĩre. Ngai nĩ eharĩirie ũtuĩke ũmwe wake ki nĩgetha akũhũthĩre. Na nĩ harĩ na ũrĩa Ngai arenda gũkũhũthĩra. Ndũkae kũmenyera Ngai, tondũ ũngĩmenyera Ngai ndũngĩmũthikĩrĩria ona ndũngĩiguaga ũrĩa aroiga, tondũ nĩ wamũmenyerire. Bwana asifiwe sana. Na hau nĩ horebu ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ mũno, ĩhithĩte mũno, ĩragiria andũ aingĩ mahũthĩrwo nĩ Ngai. Mũndũ kũhana ta amenyera Ngai, mũndũ kũhana ndarĩ ũndũ arona mũnene, tondũ we nĩ akĩũaine na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũkae kũmenyera Ngai. Na kiugo gĩkĩ gĩa kwaga kũmenyera Ngai, mahinda marĩa ndĩreciragia, ndĩronaga nĩ gĩtunyũkithĩtie andũ aingĩ iheo cia goro mũno na cia bata mũno nĩ tondũ wa andũ kũmenyera. Bwana asifiwe sana.
Ngai nĩ atũteithie na tũtikae kũmenyera Ngai, nigetha ihoeo ici cia goro iria ciarĩ na Jeremia na Isaia na anabii a Ngai a tene tũheo, tondũ nĩ tũracibatara. Jeremia ehokeirwo maũndũ manene mũno thutha wa kũruma nginya iciarĩro rĩake. Ngai nĩ erũthĩrĩirie akĩona mũndũ ũyũ wakwa nĩ akuaga ngoro, mũndũ ũyũ wakwa nĩ agaga mwĩhoko, Ngai ndamũtiganĩirie, no ndamenyerire Ngai. Ithuĩ tũramenyera Ngai tũkambĩrĩria kũingĩria o mũndũ nginya thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai, tũkambĩrĩria kũingĩria o mũndũ nginya thĩinĩ wa woro-inĩ teno, tũkambĩrĩria kũingĩria itherũ nginya thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hoima kĩheo gĩkũrekagĩrĩrio ũgakorwo nawe nĩ hĩndĩ ũrarekereria itherũ. Roho wa Ngai ndarĩ ngwatanĩro na arĩa marĩ itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrakenire mũno mũthenya wa ira na thikũ cigana ũna nĩ ndĩratũmĩirwo clip cia magongona mararutwo kũndũ gũtiganĩte makũragĩrwo nyũngũ, na andũ a bũrũri wa Amerika mũthikĩrĩrie na mũnjigue, gũtirĩ igongona ta rĩu rĩa kũragĩrwo nyũngũ. Gũtirĩ. Andũ nĩ gwetherera maretherera maũndũ ma kũguoyohia andũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩguoyohia andũ ta kiugo gĩkĩ ũngĩrikĩra thĩinĩ wakĩo, no ti gwetha kĩũndũ gwĩka nĩgetha andũ metigĩre. Na ngakena mũno nĩ tondũ andũ arĩa tũthomithĩtie Ngai aromũthara, na nĩ ũhoro njarĩtie. Bwana asifiwe sana. Deliverance ndigũka na kũragĩrwo nyũngũ, na acio maroraga mũigue na mũnyite ũcio ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Igongona nĩ rĩaiganire rĩa thakame ya gatũrũme, igongona nĩ rĩaiganire rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu mũthenya barigici. Pasuri tondũ maguta nĩ mathiru, tondũ anointing ya Ngai nĩ thiru. Rĩu nĩ gwetherera megwetherera maũndũ ma kũguoyohia andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Taririkanai ũhoro wa mũnabii mũthuri mũkũrũ. Na ndingĩmetigĩra, gũtirĩ magongona ma nyũngũ. Nyũngũ tũĩ ciarĩ ciorogi na cia kũruga gĩtheri na cia kũiga maĩ. Ngai witũ nĩ aiguĩrĩre andũ aketha, na tige guoya no tige kũguoyohio. Ũririkane mũnabii mũthuri mũkũrũ arĩ na ũira na arĩ na kiugo kĩa Ngai, na kwanjerire mũnabii mũndũ wa Ngai. Ũririkane ona niĩ ndĩ wa thiritũ ya anabii, na Ngai nĩ andũmaga na nĩ thiaga. Arĩ na experience. Tũtikũruta wĩra wa Ngai na experience ĩrĩa twĩ nayo. Nĩ gũkinya handũ ĩtiringĩihiga. Roho wa Ngai nĩ mũtheru, Roho wa Ngai nĩ mwega. Na arĩa marĩa kĩgongona gĩa Theophilus angĩkorwo nĩ mũragĩirwo nyũngũ ndathatia magongona macio, rebu ĩyo kinyĩte ti nyũngũ ũragĩirwo. Tũtirĩ ngwatanĩro na magongona mataragocithia Ngai. Tũtirĩ ngwatanĩro, niĩ ndirĩ ngwatanĩro namo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akuohore, na Ngai agũtigithũkanie na roho wa Pasuri. Tiga ũĩ tũrathomete ibuku rĩrĩ kuma kĩambĩrĩria tũgĩthoma haha, kũngĩatuĩka nĩ ndemano ya gĩthire, nĩ ndemano iria cia gĩthire wa Waithĩra na Nding'ũri, mũndũ ũtarĩ mbere kana thutha, ena andũ aigana kanitha, arĩaga kĩranji. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũtagarũragĩra diet, arĩaga ngima na nyeni. Ai,
Ucio no mundu wa Ngai kweli? Bwana asifiwe sana. Pasuri unabii wake ni mukuru na ni muthiru. No nginya aigua maguta mabaruruka ma mundu gwitwo Jeremia agerie kwionanio nake ari okuo. Jeroboamu wa Nebati guoko gwatamburuka kwaga gucokana gutiahoeirwo ni munabii muthuri mukuru tondu ihinda ria riithiru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na guku nikuo bara ikuma. Ndiramwirire ningukararia. Thino yothe ningukararia. And I'm very much ready. Ni uraigua ngiaria githungu? Ngoria githire. No kanitha wa Ngai ni ukurugama ta kanitha. Ihinda riria ndi muoyo. Na riria itarikorwo itariku. Na riria ndirikorwo itariku. We ni urirugamia wira wa Ngai uria wagiriire. Bwana asifiwe sana. Pasuri akiona mundu uyu athi uguo, Jeremia athi uguo, ni akumutunya andu. Bwana asifiwe sana. Akimenya no amuhurithirie na amuohereririe ndungu-ini, maguru ndungu-ini, na kwanja ni mandiko maigana iria ciari kihingo-ini kia rugongo iguru kia Benjamin. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tondu kiria githini wa Jeremia nikio kirageria gukirio. No muthi usaitani ndamakagio ni ritwa Sidwe. Ona kie kigongona-ini igago Sidwe. Bwana asifiwe sana. Kurabatarania roho mutheru, roho wa Ngai, roho wi thiini muno ugukuguriria nginya thakame cia andu uria itari na uria ihana, nigetha uhote gutobora rugendo-ini ruru. Ngai witu ni mwihokeku. He muthenya ndathire handu thoko-ini, nanga ni Tuesday no, ni kana Tuesday kana Monday, ni Tuesday, ndari thoko-ini ya haria Kiambu. Haria ndarugamire hagiuka twana tunini tuhi uguo na tuiritu tuimaga thukuru, na mami wao ni muthigari o kuu Kiambu mena baba wao. Ndikana majire ni Kiambu kaneko maimite kugira ciana thukuru, no majire ni thigari, na ndienjagira nie mundu waje ndi muthigari ndutaga wira guku angate uguo, ndienjagira warie da kumenya wi post-ini iriku, ndikimera ni sawa. Kana kamwe gakijira atiriri, na si utuombe venye unaombanga kwa TV. Ngeigua tha ni mwana ucio, ngirigwa atiriri, mwana uyu ndarona twija, ndarona haria turi, arenda kiria githiini waku. Ngimwira tutaombe hapa. Riu thina wako ri kari kahingurie maitho tuonekane TV, nigeciragia TV nini na tuangalie tuonekane kwa TV, ginya ngeigua tha. Hatutafunga macho kana kai tukaweta gwate, sijui tiraririkana. Hatutafunga macho ndivyo tuangalie wale watu wako kwa TV. Juu kama bishop yuko hapa, si TV iko hapa, si tunamuonaka kwa TV. Sasa sisi tutaonekana kwa TV. Ginya giwa ni ndirita twana tu muthenya umwe, ngira ba mwana baba ni tukubaka tondu wendi wao ni ucio, na matiahikire maitho. Liko ndemaikara marorete uguo tukirikia, sijui kama nani ametuona, sijui
Bwana asifiwe sana. Undu ucio kinduta maundu marito muno. Ngiona ni wega gutuika marua mega meguthomeka, na ngiona undu ucio wi thiini wa twana tu na mareretwo wega muno ni aciari ao, uhoro wa kwihoka Ngai. Ciana cia thigari icio, na Ngai amurathime muno haria muri. Ngai witu ni mwihokeku. No lebo-ini ya kana gatirahinga maitho nigetha konekane TV-ini. Undu ucio kinduta ngiuga hia, uguo tuthiaga na levels na ugi. He handu tukinyaga Ngai ndangitwira mwana ucio uririkane uguo. Bwana asifiwe sana. Na ithe na nyina tukihinga maitho, tukihoya, tukihehera bana, tukihoya na ngeria kirathimo iguru ria family iyo. No tukihitirikia ihoya twana twahingite maitho na tukoiga amen, na tukanjira sasa na ndio tumeonekana kwa TV. Ngira Ngai, undu uyu ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo, to gukorwo mwana uyu niwe ukahunjia Theophilus TV rucio, niwe ukahunjia kigongona-ini giki rucio. No ndungi mukuma urabatara kumuruta kahora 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 kahora. Ngai witu ni mwihokeku. Ngiona kwina kindu gikuo kirabatara kumenyererwo muno. Meciria maku ni marabatara kumenyererwo muno. Ngoro ya ugi ni turabatara Ngai atuhe no menyo no tauku. Bwana asifiwe sana. Jeremia akiruthiriria akiona kiria githiini wakwa nikio pasuri arenda kunoha. Onawe kiria githiini waku nikio pasuri arenda kunina. No ndugetikire igongona riothe ritari thiini wa kiugo kia Ngai na ritabicitwo na kiugo kia Ngai. Ndugetikanie nario. Ndirakwirire muthenya uria twari nawe haha Tuesday, twendetio mbeca baribari. Ngai aroiguirira kanitha wa ketha. Ngai aroiguirira athuri aya na atumia tha na anake na airitu na ciana nyinyi. Andu aya ni innocent, ni marutwo kiugo kia Ngai uria kuri na uria gitari. Mundu wa kwimenyere, mundu wa gwetauku. Angikorwo Paulo mararaga makihunjia nginya ihe ikagwaga ndirica-ini ni toro ri, ati ni momeirwo ni toro, tondu ni araihirie uhoro muno. Uhoro kimatire na wakinya haria wagereire, kihi gigacunga gikagwa kuma ngorofa ya mbere gikagwa thi papa. Na andu acio mekuhunjagirwo makoiga ni giakua, ko ni muthi kugituika ni igongona. Ucio muhunjia hunjagia na magongona ai, kesa yake no nginya gukue mundu. Eutychus nake Paulo akimenya kanitha ni uguthorojana, kanitha ni uguthuka, akiharuruka ihenya ndatumanire. He kundu tutarabatara gutumana ugetwara. Akiuge muoyo uyu ndakuite, tondu witikio ria rutanaga uhoro waguo kuri andu matari thiini waguo. Ngai witu arotuteithia muno. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguteithia na kuhotanire. No menye ni utengeranitio nawe ni Saitani. Saitani ena thina na kiria gi thiini waku. Saitani ena thina na kiria gi thiini waku. Kiria gi thiini waku ena thina nakio. Bwana asifiwe sana. Na gitikuonekana. Kiria gi thiini waku gitikuonekana.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ndũkuonekana. Ũgũcario na ndũkuonekana. Nawe watua gũtuĩka mũtumia ũtuĩke mũtumia gathaki, na watua gũtuĩka mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũmeki. Ti mũndũrũme kĩguoya kana mũndũ wa kuyumbayumba hapa na pale. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Mũndũ athebeaga kĩrĩa arĩte. Ndũngĩrĩa gĩtheri ũcoke wererũke ngima hau. Mũndũ ererũkaga kĩrĩa arĩte. Warĩa nyama rĩ, ndũgecirie atĩ kwererũka matumbĩ. Aca. Warĩa mũgambo ũyũ wa Ngai na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, nĩkĩo kĩriumaga thĩinĩ waku. Nĩkĩo kĩriumaga thĩinĩ waku, kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia itũ, kamũra-inĩ Jeremia 20, twakinyĩtie kamũra-inĩ ga 6, no tareke tũcoke thutha hanini kamũra-inĩ ka 4. Nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma ũtuĩke ta ũndũ wa kũguoyohia, wa kwĩguoyohia we mwene, ona wa kũguoyohia arata aku othe, makagwa moragĩtwo nĩ thũ ciao, o ũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho maku we mwene. Nao andũ othe a Juda nĩ ngamaneana moko-inĩ ma mũthamaki wa Babylon, nake amarindũre amatwarithie Babylon marĩ atahe, amoragithĩrie kuo na rũhiũ rwa njora. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 5, ona ningĩ atĩrĩ, ũtonga wothe wa itũũra rĩrĩ, ona indo ciothe iria cionekaga kuo, ona indo ciakuo ciothe iria cia goro, o gwata indo ciothe cia bata cia athamaki a Juda rĩ, nĩcio nganeana moko-inĩ ma thũ ciao, nacio icitahe icitware Babuloni. Na ndakwĩrire waigua rĩtwa Babylon handũ, sana sana ibuku-inĩ rĩa Jeremia, ũkambĩrĩria kũnyitithania na ũkambĩrĩria kuga, nĩ tũthomete ũhoro wa Babuloni, tũthomete atĩa? Babuloni rĩ, ĩrokanĩrwo hana Jeremia, nĩ ĩrokanĩrwo hana Danieli. Babuloni ĩrathiĩ atĩa? Itũũra rĩrĩ rĩgĩtahwo rĩ, Bwana asifiwe sana, indo ici igĩtahwo rĩ, ũhoro ũcio ndaũiguĩte kũ? Ũkageria gwetha tũraini ũkanyitithania na ũgũkora nĩ woimĩra, we ndũkũrĩra gĩthaka-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ nganagia andũ arĩa moigaga atĩ Biblia nĩ mũtitũ. Biblia nĩ kiugo kĩa Ngai, ti mũtitũ. Atĩ nĩ kĩrĩkanĩro rĩ, nĩ ta mũtitũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai, gĩkoragwo kĩrĩ mũtitũ kũrĩa Kalidei, na mĩtitũ nĩ kũrĩa kwĩhithagwo nĩ ekinaĩ. Gũkũ andũ matikwĩhitha kuo, nĩ mekũrutũrũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6. We nawe Pasuri, mwĩna andũ othe arĩa matũũraga gwaku mũciĩ, nĩ mũkarindũrwo. Ngwĩciria nĩ waririkana nĩ tũthomete hau, nĩ mũkarindũrwo, nawe ũtwarwo ũkinyio Babuloni. Ũguo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, korwo no ũririkane, Pasuri arĩ mũthĩnjĩri ũmwe wa arĩa matahirwo magĩtwarwo Babuloni, arĩa matũmaga mũrũ ithe witũ Danieli akarĩra. Na magĩtahwo rĩ, aingĩ ao matahagwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, na aingĩ ao marekereirio nĩ Ngai nĩ tondũ wa waganu wao. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũyũ gwĩtwo Pasuri,
atahirwo na andũ arĩa matũraga gwake mũciĩ. Ũguo atahirwo nginya na ndungata ciake, airĩtu a wĩra, anake a wĩra, agĩtahwo na Samba Boy na andũ arĩa mamũtungatagĩra, arĩa mamũhũragĩra nguo kanjũ bathi na mĩcibi ya ũtungata, tondũ akĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na mĩhumbĩre ya mahinda macio na ti ta ya mahinda maya. Ithuĩ tũtitĩaga ũthĩnjĩri igana kwa igana, o matiaingĩraga kĩgongona-inĩ kana matiathiaga gũthĩnjĩra Ngai matekĩrĩte mathaga mũthĩnjĩri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya othe matahirwo, akwa Pasuri, maandĩko moigĩte atahirwo na andũ a nyũmba yake, maũndũ make mothe, arata ake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu ingĩũka gũtahwo na gũthamio, haha nuthi ya andũ aingĩ nĩtwaragia nao na thimũ. Ũngĩgĩrwo kũrĩ ũrĩ, Bwana asifiwe sana. Ndũgetigĩre kwaria na ndito nĩ ndoiga ũguo. Rĩu atakuona George Kĩarie na Agnes Kimani nĩ mora na John Kahĩgĩ. Bwana asifiwe sana. Arata arĩa me hakuhĩ nawe onao magĩtahanĩrio. Ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha ũnyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na waganu wa athĩnjĩri Ngai aya nĩguo watũmaga marekererio nĩ Ngai. Mangĩagire gũtahwo, aingĩ ao nĩ mathiragĩra kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Maandĩko nĩkĩo maroiga, we nawe Pasuri mwĩna andũ othe arĩa matũraga gwaku mũciĩ nĩ mũkarindũrwo. We nawe Gĩthirĩ, no ithuĩ tũtikĩrĩ haha harĩ Pasuri. Andũ arĩa mũtũraga nao, kwanja kũngĩthio M-Pesa-inĩ, mũrorwo, muonekane, mũgĩrwo. Mwĩrũ nyinyi nyumaga mũndũ ũyũ wa Ngai thutha turenda kũmũthamia Kenya. We, niĩ kaĩ no gũthikĩrĩria thikagĩrĩria Bwana asifiwe sana. No inyuĩ nĩ njũĩ mwĩ njamba wĩra-inĩ wa Ngai. Tũrĩ ũrutani-inĩ. Nĩgetha wone andũ acio a Pasuri ũrĩa marĩ hakuhĩ nake no taũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩna andũ othe arĩa matũraga gwaku mũciĩ nĩ mũkarindũrwo. Nawe ũtwarwo ũkinyio Babylon, na kuo kũu no kuo ũgakuĩra na no kuo ũgathikwo. We mwene ona arata aku othe arĩa ũtũire ũrathagĩra mohoro ma maheni. Grupu yothe ya Pasuri nĩ yanyitwo. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre, ũrathi wa maheni nĩ ũrakinya mũthia. Ũrutani wa maheni nĩ ũrakinya mũthia. Ona ũcio ũraganĩri wa nyũngũ no ũrakinya mũthia. Na rĩu haha ũmenye mũkui wa nyũngũ, mũragi wa nyũngũ, mwendia wa nyũngũ megũtahwo othe. Bwana asifiwe sana. Maikio gĩtagwo atĩa kĩmaria gĩkĩ gĩkuaga andũ, maikio kĩmaria na haha gĩtagwo kĩrĩtũ kĩrori kĩu gĩtagwo kĩmaria munĩkĩ. Tikĩũĩ nĩkĩ gĩgĩtũmaga. Na mwĩrwo atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ mwarindũrwo inyuĩ, tondũ mũtũire mũrũmagĩrĩra mũnabii Ngai wa maheni ũgwĩtwo Pasuri. Ui Ngai ndeithia ndikanatuĩke wa maheni. Ndukanareke ngorokere indo cia andũ aya. Ndukanareke hĩtithie andũ aya njĩra. Na Ngai ũnjiguĩrĩre tha. Moke merwo rĩu inyuothe nĩ mwathiĩ na nginya na mũtigathikwo kwanyu mĩciĩ. Mũtigathikwo mĩgũnda-inĩ ya matho ũguo. Nĩguo kiugo kĩroiga. Mwatigithũkanio nginya na ndĩra cianyu.
na ngĩmenya haha magĩtahwo ta Pasuri arĩ na mĩaka mĩingĩ. Andũ arĩa marutaga wĩra mahinda macio marutaga wĩra marĩ agima, marĩ andũ agima, no makĩrwo tondũ nĩmuona nĩ mwathiĩ nĩ kũrũmĩrĩra ũrutani wa maheni, Ngai witũ ndathakagwo nake, mũtigũcoka na mũtigacoka ona mũgakuĩra kũu mwathiĩ. Rĩmwe nĩ ndĩciragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai gĩkangenia rĩu twakinya ta haha, na nĩ ũigua nĩkĩ o ũirutu wa gũtũma kiugo kĩa Ngai kĩhunjie ũrĩa, wa kũgiria kiugo kĩa Ngai kĩhunjie ũrĩa kĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Pasuri akĩrehithĩria nginya mũtumia wake thĩna, akĩrehithĩria nginya arata ake thĩna, akĩrehithĩria nginya andũ a itũũra rĩake thĩna. Bwana asifiwe sana. Maruo maya mothe makĩoneka, na nginya ta njĩra mũirĩtu wa wĩra agĩtahwo atwarwo Babylon, acokerwo atĩ na ndũkainũka kwanyu mũciĩ, ndũkainũka kwanyu mũciĩ. Kana nĩho andũ aya methagwo moragĩra, ũkarigwo andũ mathire kũ. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Mũtigacoka na thutha. Atĩ nawe ũtwarwo ũkinyio Babylon, nakuo kũu nokuo ũgakuĩra na nokuo ũgathikwo. Bwana asifiwe sana. Nokuo ũgathikwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We mwene ona arata aku, arata makome hau ndũgũcie thĩna mũno. Woi na mũtigatige gũtuĩka arata akwa ĩ, ariũ na arĩ ithe witũ ĩ, ndikage arata thaa ici. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nginya arata aku othe arĩa ũtũire ũrathagĩra mohoro ma maheni. Ũguo arata nĩ gĩkundi gĩkĩ acokanĩrĩirie, nĩ kanitha ũyũ wambĩrĩirie. Tio nao nĩ makeherio thĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgeragia kũhũra thimũ ũgakoraga mteja, tondũ nĩ kũrurire. Na ti inyua mbere na ti ithua mbere. Ũririkane ona Jesũ nĩ akanirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petro, agĩkanwo biũ. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa Petro ũgekĩra ngoro ĩno yakwa kĩeha. Ũngĩthiĩ gũkana Mwathani ihinda rĩu wathiĩ gũkana Mwathani, Ngai oke agĩre kanitha, nĩ ndũrĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Githĩ ti nĩgetha kiugo kĩhinge to arĩa manjĩtaga Mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ to arĩa manjĩtaga Mwathani ũyũ. Niĩ nĩkĩo ngwĩraga ndũkonanie ta ndĩ Ngai. Niĩ nĩkĩo ngwĩraga niĩ ndingĩona we ta wĩ Ngai. Nĩ gũcaria tũracaria, nĩ kũmathia tũramathia. Na nĩ Petro ambire kũmakio nĩ kairĩtu, ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa kĩeha. Kairĩtu kanini, mũthuri wĩna nderu ikinyĩte gũkũ na njuĩrĩ ĩgwĩte ũguo ya burwo, kĩmakio nĩ kairĩtu gakĩmũkũrĩra maitho. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa ũrĩa niĩ ndimũĩ na ndirĩ ndamuona, rapture ĩngĩokire ta hĩndĩ ĩyo aroiga ũguo. Gũka kwa Mwathani Jesũ nĩ gũgũkorwo na thĩna. Nĩ nginya warĩa mamwĩtaga Mwathani ũyũ, no matiĩkaga ũrĩa Ngai witũ endaga. He mũtumia ũmwe tũraririe nake wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa London, aranjĩra we ndangĩenda kũhunjia, tondũ nĩonaga ituĩro rĩake no rĩkorwo rĩ iritũ mũno.
aranjira ni nyenda kunyitirira wira wa Ngai na guku rungu na mahoya nduraga maruine ni tondu waku na aranjira ni Ngai wa ndumire kuriwe nguhoyagira muthenya na utuku na ndiramakire muno nginya kundwe kirite recording cia miaka 10 mithiru ajira kuhinde TV yanyu yahoraga muno yahoragirio riera-ini Ngai akinjarahura tathikiriria mahoya maya na mbagiriria na date umuthi ari mweri ciganona thaa ciganona Ngai wa njarahura nyitirira mundu uyu waku. Bwana asifiwe sana. Tugiciria ithuĩ ni mainjinia mahota kunyitithania waya uhoro mukinyire kwi mundu urugamire mwanya-ini na hoera riera riri kwi mundu heirwo murigo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndirera Ngai ni thengio na ndiraigua kwenyihiria Ngai muno. Rugano rwa mutumia ucio ni rugano rwa Ngai. Atirire ndakurania ni daimono ya riera-ini iro handu Ngai matigakinyirirwo ni kiugo Ngai akinjarahura ndathire mahoya hakuhi thiku 40 anjira hakuhi no ndiakinyirie 40 na ndamagayanirie maita meri. Riu mundu tocio no umwethe umwage tondu aheanitwo ni Ngai egitugi ona riria andu ake mari toro. Aranjira ni arahoera nake muno aria mari mabururi ma nanja na ni ndamuikeirie murigo ucio tondu riri anake metagwo njamba ni undu wa uhoti. Uhoti uyu werekerio kwa ngoma wothe waingirio ihiko-ini cia rume kwa rume. Uhoti wa anake twareka urire atia andu a Ngai. Gikeno kia iritu twareka kiurire atia kiingire ihiko-ini cia tumia gwa tumia. Ndirerire mundu ungi handu riti ihinda ria kuhoya andu marathimu ri ni ihinda ria guthomithia andu kiugo kia Ngai mundu emathirie Ngai na mbeca ciake cia kuria tondu angikorwo thingu ni urihaga no thingu ni utonga ikaro thingu-ini na uikare kiugo-ini kia Ngai wambe umathie uthamaki wa Ngai tikuo wohetwo tondu wambite wonaga ta wohetwo tondu wambite kumathia indo ciaku na maduko moigite wambe umathie uthamaki wa Ngai maundu ma mangi mokage thutha twikite vice versa. Na nikio tuturaga na maithori to tutiathikagira uge wa Ngai no ugiathikira uge wa Ngai maundu mathiaga nyue. Ngai witu ni mwihokeku. Mutumia ucio aranjirie hoyaga hamwe na ciana ciake 2 cia anake anake eritu na aranjira ti anake anyinyi uria munyinyi na 34 years no manyitana uguo moko na ndungitikia mari mabururi-ini mogeni na maciarirwo kuu makurire kuu na mahoyaga na Gikuyu. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai kwina andu ahithite ari na rithe witu maramenya uria angehana makanyitirira wira wa Ngai na mahoya. Itari we wirigite kuhoera ri we wirigite kuhoera wira uyu ri wirigite kuhinga kuria na kunyua ri ni tondu wa wira uyu kiumbe tondu turore telefoni ya comfort zone ya kumenyera Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Waganu wa pasuri ukirehithirie nginya ratake thina na rata mari innocent
waganu wake ukirehithiria nginya ndugu yake na wakine wake thina. Bwana asifiwe sana. Ni ukoragwo wi muthure no nduri uramenya area yaku wega. Nduri urataũkwo area yaku wega. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Bwana asifiwe sana. Anake aya metwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti-rĩ, ũhoti ũcio wareka werekerio kwa ngoma nĩkĩ? Gĩkeno gĩkĩ kĩragwo kĩa airĩtu-rĩ kĩerekerio gwa Saitani nĩkĩ? Ariũ na ithe witũ. Athuri aya metagwo itugĩ nĩgetha matire maũndũ-rĩ, mathiĩ gũtira nyũmba cia kamaraya nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmathia ũthingu wa Ngai mbere, kũmathia kiugo kĩa Ngai mbere. Kwĩ maũndũ mekũhũtha mũtũrĩre-inĩ waku, kwĩ maũndũ mekũhũtha mũthiĩre-inĩ waku wamba wamathia kiugo kĩa Ngai mbere, tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Tiga kũragithia arata, wamũragithia nĩkĩ? Tiga gũtahithia kanitha wa Ngai wa ũtahithia nĩkĩ? Tondũ andũ aingĩ nĩ maninĩirwo content ya Roho Mũtheru ĩrĩa yatigarire nĩ ya experience, na magĩthiĩ na mbere na experience makageria gwĩkĩra madoido. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndacerire kwa mũtungatĩri ũmwe. By then ndaikaraga Ndondora. Agĩkĩrugaga cai tũnyue. Arĩ mũthuri mũkũrũ. Akĩnjĩra we roho yaku na ndũkahoere cai gũkũ, ona ndũkagerie gũcokia ngatho, tondũ we wĩ mũhengeri. Niki urahoya ngĩrĩu njũkire gwa chairman wa kanitha kana kwa mũtungatĩri, ngĩmũria atĩ ndũkagerie kũhoera cai gũkũ tondũ we wĩ mũhe, ndũkagerie gũcokia ngatho tondũ we nĩ warahũrirwo wĩ mũririkane. We rĩu wĩ wa kũreherwo ciugo iria hũthĩrire, mabataro nĩ andũ kamahoera. Ngĩmũria niĩ ngahoerwo nũ? Ngĩmwĩra niĩ kuonaga cai gaka ti kawaida, ona gũka gũkuona nĩndaririkana kũrwara nĩ mũrwaru, wĩ mũrwaru ti kawaida, no nginya njokie ngatho. Ndikinyanĩire na ndikinyĩte telefoni ĩyo. We nĩ amenyerire Ngai, narĩ mũwembu. Rũgano rwarehire thĩna mũno tondũ ndamwĩrire niĩ nĩngũgũkararia, na nĩwe warĩ mũnene wakwa. Ciugo icio ũranjĩra ti cio. Kũu nĩ kũmenyera ũmenyerete Ngai, my pastor, na tiga kũmenyera Ngai. Wamenyera Ngai no gũthira ũgũthira, na kĩrĩa Ngai ekwendaga gũkwĩhokera ndangĩkwĩhokera. Bwana asifiwe sana. Ndũkae nawe kũmenyera Ngai. Ngai nĩ atũteithie mũno na Ngai atũhotanĩre mũno. Bwana asifiwe sana. Tũtikarehithĩrĩrie nginya arata aitũ thĩna nĩ tondũ wa kwaria ũrĩa gũtarĩ. Ndingĩenda gũkuithia mũrigo, na nĩ ũĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũrĩa ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ, atĩ nĩ gwĩkĩrwo agekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo na ikio ndia-inĩ kũndũ kũriku mũno. Ingĩkũhĩtithia nĩ ũgwati, ingĩtũma ũtahwo nĩ ũgwati. Na nĩ harĩ mũndũ ndĩrerire atĩrĩrĩ, ndikũmũcerithĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai
akĩnjũria ũhoro wa magongona meho marathi na mbere, ndamwĩra ndigũgũcerithĩria, hatirĩ Ngai hau. Na rũciũ marakĩhoya mũno kona ndama hatirĩ Ngai na ndigũgũcerithĩria, ndũgacererwo nĩ kuona Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio aranjũria atĩ wanjĩra atĩa ndigũgũcerithĩria. Ithe ti nĩ wahũrĩra thimũ kũũria ndigũgũcerithĩria na ndigũkũhĩtithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ona inyuĩ ndikũmũcerithĩria na ndikũmũhĩtithia. Na ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Na niĩ ndĩkenagĩra maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7, rĩu twĩ Jeremia 20 kamũra-inĩ ka 7, tondũ mathaa maitũ no mathiu. Atĩrĩrĩ we Jehova, nĩ kũgucia wangucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka, ũgĩkĩngĩria hinya ũkĩhota. Ndindaga ngĩthekererwo, nao andũ othe makangenerera. Jeremia akĩrũthĩrĩria kiuga atĩrĩrĩ we Jehova, nĩ kũgucia wangucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka, ũgĩkĩngĩria hinya. Ngai nĩ kũgucĩrĩria gucagĩrĩria mũndũ, na gucagĩrĩria mũndũ ũmwe. Oka. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩritũ mũno. Ona we tarĩ ũngĩciria rĩ, githĩ ti kũgucĩrĩrio gucĩrĩirio nĩ Ngai. Ĩtanjĩra Ngai agakũgucĩrĩria nginya agakwagithagia toro. Ũkĩrage he mũtumia ũngĩ ũranjĩrire, na atumia nĩ twarĩtie mũno nao this time. Niĩ ona ingĩona ndũnaingĩra live, ndieheraga gũcokera-inĩ, no mũno ngoragwo ngĩkũhoera. Ngoragwo ngĩra Ngai akũririkane mwena Reverend harĩa mũrĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu akĩrĩ onawe kũgucĩrĩrio wagucĩrĩirio nĩ Jehova. Nĩ kũgucia wangucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka. Na wagucĩrĩrio nĩ Jehova, Ngai nĩ agũkĩragia hinya. Ngai nĩ agũkĩragia hinya. Nĩ kũgucĩrĩrio gucĩrĩirio nĩ Jehova. Na Ngai ũyũ agagũkĩria hinya. Ĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ũngĩrĩtie hinya, rĩu nĩ ngwenda gũtarwo nĩwe. Ngai nĩ ũngĩrĩtie hinya, nĩ ngwenda gũtwarana nawe. Tondũ kũgucĩrĩria kũrĩa wangucĩrĩirie, Ngai nĩ nyonete hinya waku. Ona watinda ũgĩthekererwo na gũkũ nja, ũrĩa nĩ aritirio nĩ Biblia. Ũrĩa nĩ wa Theophilus nĩ aritirio nĩ kiugo. Gĩthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Tondũ nĩ kũgucĩrĩrio wagucĩrĩirio nĩ Ngai. Na Ngai ũyũ agĩgũkĩria hinya. No ngĩtĩkia Ngai nĩ agũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Ũngĩikara thikũ ĩmwe kana igĩrĩ taingĩrĩte mahoya-inĩ ma rũcinĩ kana ma hwaĩ-inĩ, ũigua nginya tonya ũtirĩ. Tondũ nĩ wagucĩrĩirio nawe ũkĩgucĩrĩrĩka. Na wagucio nawe wagucĩrĩrĩka, reke Ngai akũhũthĩre ũrĩa ekwenda. Bwana asifiwe sana. Tau nĩ ndĩramenya na ingĩ anyu marenda ndĩkie haha mahũrĩre thimũ. Na angĩ marahoyaga ngagakuoya, makarigwo karĩkĩ ti kĩndũ. Nũĩ nĩ tũthiaga mwethia-inĩ. Nĩ ũtwaragwo mwethia-inĩ nĩ Ngai agakwĩra mba ũhurũke. Ũthikĩrĩrie ũigue. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũgucĩrĩrio wagucĩrĩirio. Niĩ ona ti niĩ, by the way, nĩ Ngai wagwĩtire. Na nĩ wega ũnyite. Nĩ Ngai wagũthurire na agĩkwamũra. Agĩkũgucĩrĩria agĩkũrehe haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus.
ona riria wira uingihite utengerete ni wira ni uririkanaga hwaini ndi handu ndirihumukira ni ndiriingira mahoya ma hwaini na ndiriigua kiugo gia kunjikira ngoro ino hinya. Ona ringi Saitani ni arehage matuhuhu ma meciria ndurenda kuingira titorenda ukamenya wi mbara-ini cia kiroho na ukamenya wi mbara-ini cia rĩera-ini ugatoria mbara iyo tondu ni kugucio waguciriirio nawe ukiguciririka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndukamake nĩ kũgutindaga ũgĩthekererwo. Nĩ njũĩ nĩ mũnyũrũragio ti inyuĩ mbere ona Jeremia nĩ ndĩrona ndindaga ngĩthekererwo nao andũ othe makangenerera. Ndukamake nĩ arĩa magũthekagĩrĩra na arĩa monaga ta wĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Kiroto kiria Yusufu arotirie korokoro nikio kiamurutire korokoro. Ataureira mundu akimwira we ni ukurekio we ni ukuragwo. Na ungigathie ukandirikana. Mundu ucio katika ile hali ya kuruga migate yake muthamaki akirota. Arota akiuga kuria korokoro. Bwana asifiwe sana. O hau uri niho kuririkanirwo ni Ngai. Korokoro-ini ino ya kunyururio. Niguo guka mundu utarona kwiro na gwitu wira-ini kwi mutumia uhoyaga. Mbere ya muthiite gwika undu muna kana muthuri uhoyaga. Nitugerera ihare mutumia ucio tuhoere. Magioka kuhoya hinya wa Ngai urekererio moko-ini maku. Mundu ucio ahone. Kwi mutumia nyonaga atindaga hau na Biblia. Kwi muthuri nyonaga atindaga hau na Biblia na Theophilus. Ona kera urathikiriria muthuri uria kotanoga ni guthikiriria muthuri uyu ni hari meragwo uguo. Bwana asifiwe sana. Ndonoga ni kwirorera muthuri uyu. Ndonoga ni kwirorera mutumia uyu. Makoiga na gwitu wira-ini ni hari mundu wiroragira muthuri wiho ukuraga maitho akiguthuka. Take tumurie uria ndokai tondu ngwenda gukuria atiriri mundu murwaru matwekaga atia ni kuhoerwa hoyagirwo. Ngai ekire hinya wa kuhonania thiini wa moko-ini maku. Ngai egwaka thibitari cia magegania muno moko-ini manyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai egwikira hinya mweru tondu Ngai uyu kuguciririirie nawe ukaguciririka itikira kuhuthire. Bwana asifiwe sana. Kwi muthuri wa njiriri anyotaga piu ati ageria kunywa mai ndarahota, ageria kunywa kindu gia cukari ndarahota. No the time tuikara thi guthoma kiugo ona ndaririkanaga kundu ima munyotu. Yes, kwi hindi ya kunyotorwo ni kiugo giki. Kwi hindi ya kunyotorwo ni wega uyu wa Ngai. Kwi hindi ya kunyotorwo ni mai. No ihinda riri reke itunyotorwo ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndirerire mundu ungi atiriri ndukaruganie na moko maya maku. Maya moko maku ti makurugania, maya ni makuigirira arwaru mahone. No ti gwika maundu ma wana. Rurimi rwaku rutigithukanie na miario itari kiguni. Reke rwarie maundu magima ma kugocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga gutinda na meciria mathuku. Meciria mathuku thaa ciothe. Koragwo na meciria matheru ma gutungata Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Nituiguanira ari na rithe witu. Tukwamba gukinya hau kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ngai witu etekeria na athana nitukuonana hwainĩ. Ngai witu etekeria na athana nitukuonana hwainĩ.
ngũmũtiga moko-inĩ ma Reverend Lecho Wangari wa Kuria na Gĩthirĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, oke nake atũtwarithie tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Bye bye, God bless you. Yana inya umirĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheeni, ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.